Na kuma hau tuthie kaunti ya Murang'a, kuria gavana wa Murang'a Mwangi wa Iria ni aratanywo kuheana mbeca cia basarĩ kũrĩ famĩlĩ kana arutwo a secondary arĩa maumĩte mĩciĩ ĩtarĩ na ũhoti wa kĩmbeca. Nĩ wega tũkorwo tũkĩnyitanĩra na mwandĩki witũ wa mohoro kuma mwena ũcio wa Murang'a, Victor Kinuthia, arĩ kĩharo-inĩ kĩa ihũra na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe. Victor. Thengio mũno, na nĩ ndĩrakwamũkĩra wega ĩmwe kwa ĩmwe. O toguo wauga, twĩ gũkũ kĩharo-inĩ kĩa ihũra, na ũngĩrora thutha wakwa nĩ ũkuona aciari nĩ marĩkĩtie kwĩyumĩria na njĩra nene nĩ ũndũ wa kũgĩra ceki cia basarĩ ya ciana ciao, na mĩhang'o ĩno ĩratongorio nĩ gavana wa Murang'a, Mwangi wa Iria. Ririkana kiumia gĩkĩ nĩguo arutwo arĩa marekia kĩgeranio kana kĩrathi gĩa kanana megũkorwo makĩingĩra thukuru cia secondary itiganĩte, na ndĩrenda twaranĩrie na amwe a aciari arĩa marĩkĩtie kwĩyumĩria kuhĩrĩria haha. Wambĩrĩrie na marĩtwa maku, twĩre mwana waku, mwana waku etĩtwo kũ? Ha marĩtwa njĩtagwo Kĩbirũ, na gwitũ nĩ kũrĩa Gĩtugĩ, na thomithagia Kĩrĩa-inĩ. Ũyũ nĩ mwaka wa gatatũ ndĩraheo scholarship nĩ county government, a initiative ya Mwangi wa Iria, na nĩ tũracokia ngatho mũno ithuĩ tũrĩ ta aciari, na mũno mũno ngacokeria ward clerk witũ Kĩbeti ngatho mũno nĩ ũndũ wa support na cooperation ĩrĩa akoretwo nayo. Nĩ mathĩna marĩkũ aciari mũkoretwo mũkĩhĩtũkĩra harĩ kũrĩha bithi? Ke tuge kuma hĩndĩ ya COVID-19 nĩ tũkoretwo na mathĩna mĩrĩhĩre-inĩ ya school fees, na gavana witũ Mwangi wa Iria nĩ atũhete full support na tũgakena mũno mũno mũno. Ĩĩ, ona nĩ tũrauga nĩ tũkũmũtwara a higher seat, a higher level. Yeah. Wangeci, njĩtĩkĩria rĩu tũnyitanĩre ĩmwe kwa ĩmwe na gavana. Gavana, twĩ ĩmwe kwa ĩmwe kwa Inooro. Geithia mwĩroreri na twĩre mĩhang'o ya ũmũthĩ ũramĩtwarithia na njĩra ĩhana atĩa? No nyende kũgeithia eroreri othe a Inooro. Inooro nĩ station inyitanagĩra na ithuĩ mũno na nĩ part ya maendeleo maitũ. Ũmũthĩ twĩna ciana 3000 gũkũ kĩharo kĩa ihũra iria tũrathomithia twĩ thirikari ya county matekũrĩha ona ciringi, kuma form 1 nginya form 4. Gĩkĩ nĩkĩo gĩkundi kĩrĩa kĩnene mũno kĩngĩkorwo gĩgĩthomithio nĩ county o yothe thĩinĩ wa Kenya. Aya nĩ ici nĩ ciana ciumĩte mĩciĩ ĩrĩa mĩhinyĩrĩrĩku, kũndũ mũndũ aranyitĩte marks ta 370, 380, agetwo Alliance, agetwo Kahuhia Girls, agetwo Mang, no mũciari ndangĩhota, atĩ gĩtĩ kĩu gĩake kĩngĩroirwo nĩ mũciari wa mwana ũrĩa ũngĩhota. Ithuĩ nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo usawa kwa wote, tũroiga tũkũhũthĩra mbeca cia kũigana kuhakikisha atĩ njata citũ gũtirĩ ona ĩmwe yahora atĩ tondũ moimĩte family thĩni, na nĩkĩo mũbango ũyũ twĩtaga Nyota Zetu. Twĩna ciana 1000 iria iraingĩra form 1, tũracithomithia kuma form 1 nginya form 4, 1000 ci form 2, 1000 ci form 3, na mwaka ũcio ũngĩ nĩtũkuoya 1000 ĩngĩ. Tũrĩkoragwo na ciana makĩria ma 4000 igĩthiũrũrũkana. Icio nĩ ciana cingĩiyũria kwĩ university ĩmwe. Acio nĩo mawakiri aitũ a rũciũ, nĩo magavana ma rũciũ, mandagĩtarĩ ma rũciũ. Na haha nĩ ithuĩ tũrageria gwĩka spirit ĩrĩa njugaga ya usawa kwa wote, tondũ ĩno nĩyo ngathĩ ĩrĩa ĩngĩhota gũtũma mwana wa mũthĩni rũciũ agatuĩka nĩwe ũrathomithia mwana wa mũthĩni wa rũciũ. Na haha nĩ tũrutĩire mũno. Ũyũ nĩ ũmwe wa mĩbango mĩingĩ mũno tũreka ya kũgeria kũnyitithania kana gũkuhĩhia gap kana mwanya wa andũ arĩa marĩ indo na arĩa matarĩ, tondũ gĩthomo nokĩo kĩngĩhota, tondũ twathomithia mwana ũcio agateithia bamĩrĩ yake, ateithie itũra rĩake na ateithie bũrũri wake. Na nĩ njũĩ ndũngĩhota gũthomithia ciana ciothe, kaunti iria ciĩna thĩna nĩ nyingĩ. Rĩtana rĩaku kũrĩ andũ arĩa angĩ na atongoria arĩa angĩ nĩ rĩrĩkũ? Ithuĩ twĩ kaunti ya Murang'a twathomithia ciana 3000, na no tũrie acio angĩ nao magerie kuoya ciana. Na njũrie, woya mwana, no woe mwana ũmũhe 2000 athiĩ cukuru, acoke thutha wa mweri ũmwe aingatwo, aingatwo athiĩ mũciĩ, gĩtĩ kĩu gĩakĩoywo nĩ mwana wa gĩtonga. No njũrie, tũgĩthomithia ciana ici, ũgacirora, ndũgatware 2000 nĩgetha ũhũrĩrwo rũhĩ atĩ tondũ wĩ mũteti. Ũkorwo ũkĩyũria, mwana ũcio rĩ, mbeca ici ndĩramũthomithia nacio rĩ, nĩ ikũmũteithia agathiĩ university na maica make macenjie, kana ndĩraheana 2000 ũmũthĩ nĩgetha ahũrĩrwo rũhĩ? Na nĩkĩo ithuĩ tũroiga ithuĩ itũ nĩ scholarship, ũkarĩha fees yothe mwaka wa mbere, term ya mbere, ya kerĩ, ya gatatũ, wa kerĩ, wa gatatũ na wa kana. Koguo no njũrie andũ arĩa marerutĩra, tũtigage kuoya ciana ũgacoka mũtiga warĩkia tamu ya mbere akaingatwo, agacoka gacukuru karĩa karĩa wahenetie andũ atĩ nĩ wagiria athiĩ. Njoke njũrie andũ aingĩ, o mũndũ agerie kwĩrutĩra harĩa angĩhota, nginya individuals. Murang'a twĩna andũ aingĩ mũno mena ũhoti. O mũndũ angĩoya kana kamwe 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 kamwe, no tuoe ciana ingĩ 3000, tondũ gũkũ nĩ kũrĩ. Andũ makĩria ma 3,000 mena ũhoti. Imagine o mũndũ angĩoya kana kamwe, thirikari ya kaunti yoe kana kamwe, nayo nacio CDF nacio cioe, nĩ kuga no tũhote gũthomithia twana twitũ tũrĩa tuothe tũkinyĩtie 300, 350 and above, na nĩ tumĩte family hinyĩrĩrĩku. Thengiũ mũno. Itanakũrekereria, gavana, rĩtana rĩaku kũrĩ ciana ici mũrateithia na basarĩ. Ciana ici tũrateithia na basarĩ, ndĩrenda kũmera atĩ ithuĩ tũtirĩ na mbeca cia gũte na basarĩ ĩno itũ kana scholarship, tondũ nĩ scholarship. Hĩndĩ ciothe andũ aitũ a gĩthomo nĩ makoragwo magĩtia report forms, koguo nĩ tũkoragwo tũkĩmenya ũrĩa o mwana o mwana o mwana areka, na kĩo nginya ona ũmũthĩ ciana nĩ ciũkire ciothe nĩgetha tũciarĩrie. Koguo gũtirĩ mũndũ wĩtĩkĩrĩtio ũheo basarĩ ũcoke ũthiĩ ũgathake. Ũngĩkorwo we nĩ ũrarigia kĩrathi, nĩ tũkanjaga scholarship ĩyo nĩgetha tũgetha mũndũ ũngĩ ũrĩa ũgateithĩka, tondũ hatirĩ bata wa gũtũmĩra mbeca tuga tũgathondeka wakiri ũcoke nawe ũthiĩ ũrege ũremwo nĩ mathomo ũinũke. No nyende kuga ciana ciothe twoete 2,000 mbere ĩyo na rĩu ici ithatũ tũrekĩra, gũtirĩ handũ tuonete mwana ũrathiĩ akaregea, tondũ nao bamĩrĩ ĩrĩa moimĩte bamĩrĩ thĩnu mũno, na ona nĩ wendi wao gũteithia, gũgateithia bamĩrĩ na gũgateithia bũrũri witũ. Koguo ndĩma encourage, no ndĩmere gũtirĩ mũndũ tũngĩtĩkĩra gũthiĩ nake na mbere angĩkorwo nĩ mũndũ wa gũtũgũithia. Thengiũ mũno, thengiũ mũno, Wangeci. Ũcio nĩ gavana wa kaunti ya Murang'a, na nĩ wakĩrĩkia kũigua no megũthiĩ na mbere na gũthomithia ciana iria ciĩkĩte wega no ĩndĩ aciari ao matirĩ na ũhoti. Na handũ-inĩ ha mũhũri mbica witũ Dennis Kabirũ, kuma kĩharo-inĩ kĩa Ihũra, kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Ngũcokerie mwaro. Ngatho cia mwanya, Victor Kinuthia. Na hau niho tũgũtirihĩra mohoro maitũ gwa ithaa rĩrĩ. Tũcemanie ciehanda thaa 7 thĩinĩ wa mohoro maitũ ma Inooro mĩaraho. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wangeci wa Mũriũki, ngakũhoya ũikare mĩtambo-inĩ ya Inooro TV.